Magitabania gĩikaro mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, MCA a kaunti nĩ mahĩtũkĩtie rĩendekithia rĩa ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari nene ĩgayagĩra thirikari cia kaunti, kũrĩa bajeti-inĩ ya mwaka wa 2022 na 2023 kaunti ya Kirinyaga ĩgũkorwo ĩkĩgaĩrwo birioni 5.6. Budget ĩrĩa twathondeka 2022-2023 nĩ tũrabewa birioni 5 na milioni 600 kuma national government kana treasury, na mbeca ici 5.6 billion MCAs nĩ mabĩtũkia monde na tuiguana cikuganua maendeleo mathi na gĩkĩro kĩa 30% na kone recurrent expenditure ĩkorwo gĩa 70%. Wagi wa ndawa ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrerĩkana ũrorete gũkinya mũthia kuona rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgũkorwo rũkĩgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana kĩa mbeca ici nĩguo gũtigĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ magacĩra. Kĩndũ gĩgwĩtwo health twabana makĩria birioni 2. Kuna thibitari itathirĩte, kuna thibitari twakĩte itena ndawa, itarĩ na mandagĩtarĩ, itarĩ na infrastructure. Teno yake rũgĩa ĩrakirwo nene mũno aba. Thibitari ĩyo angĩkorwo ĩtĩkũrutithio wĩra, ĩgũkorwo ĩro nyũmba tu, nyũmba ĩtangĩtũteithia. Na nĩtwekĩra kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra ndawa ciĩkuo thĩinĩ wa mathibitarĩ, na mathibitarĩ no megũthiĩ na mbere na gwako nĩgetha tũkinyĩrĩrie Wanjikũ ũtungata wa kũmatungata kũu macinani. David Mathenge ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti ya Kirinyaga augĩte nĩ gũkoretwo na cikaro cia aikari a kaunti na atongoria ao kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere kuuga ũrenda gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, na nĩkĩo mũigana wa ciringi milioni 300 wendekithĩtio kũhũthĩra harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici. Public participation ĩno nĩ maerirwo nĩ Wanjikũ atĩ nĩ marenda maendeleo ma wondi, na nĩkĩo twabĩtũkia milioni 300 mako makĩthi maendeleo ma wondi. Na nĩguo akwa nĩ tũmaũndũ mirandi ĩrĩa mĩnini kuma mweri wa 9 MCA mũkũthura na gavana ũrĩa aroka na ndĩna aingĩ nĩ megũcoka andũ acio makwa makĩmũrutĩra wĩra ũcio. Mabarabara kũrĩa Mwea nĩ mabuthire tene, kĩrĩa tũngĩũria nĩ mbeca icio twekĩra cia barabara igayo wega thĩinĩ wa kaunti yothe o andũ magaĩrwo cia yao nĩguo ona twacoka tũbote gũthondeka barabara icio ciothe thũku nĩguo andũ aitũ arĩa matũthurire makene. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Kamau Mũrango augĩte ona marĩa matũrigicĩirie matiratigwo thutha kuona nĩ magũkorwo makĩgunĩka na makĩria ma ciringi milioni 200 nĩguo gũtigĩra ũtheru nĩ wagacĩra kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.